kana mutungatiri Apostle Ruth muthani ngiarogocwo tondu mutungatiri wakwa Archbishop Stanley ni atigite agitiririe maguta. Amen. Twatukatana naye kuria headquarter kuria Kariobangi muthani ngiarogocwo Ngai witu ni ahete hinya mwingi muno ituthaicire ndiahota kwaria muvia witu ito ndiraragia muthani ngiarogocwo Mheshimiwa witu Ngai amurathime uka utunyitirira Ngai amwende muno makiria kwa ukuhi muno na kwa briefly muthuri wakwa ni werire kuma 2013 nikarugendo thiete kandu na tikahuthu we nikaritu kuma hendiria muthuri wakwa kana my Archbishop ahurukire ni tondu wa ndwari iria akoretwo enayo ni thiete kana rugendo andu aingi haha ni moi uria ndiria muthiritega muthani ngiarogocwo ngeyuma maundu maingi muno kathie rugendo ruingi muno kahuma kanoga no ndire ndakua ngoro muthani ngiarogocwo ona ndire ndamutiganiria ona ndire ndaira ngoro muthani ngiarogocwo no ndiramenya ni kwina mwihoko no nginya Ngai witu akandea muthani ngiarogocwo kwa ukuhi muno yuka kurikiriria ni ndigitwo o uguo muona hana hamwe na turia twakwa. Amen. No Ngai witu ari giti-ini muthani ngiarogocwo ndiramenya thutha wa guthika muthuri wakwa kana my Archbishop witu ithuothe he undu umwe riu Ngai ekunjikira muthani ngiarogocwo ndire kindu ona ngetha ndinakio hana o uguo no Ngai witu no yuka kundeithia. Amen. Atanoka gukua ndirikaria nake thibitari wiki imwe andu ingi ni moi akomaga haha na nikomaga haha muthani ngiarogocwo ongenda tu kugitira muoyo wake ongenda kuona tukana Ngai witu ni ekumuhonokia. Amen. Amen. Riu thaa ici ngenda kuga he andu mokire mucii gwitu kuria Njiru makiramunjia uria ahana na ndawa iria endaga ndethete tondũ nĩguo othe ngĩaga no kwĩ andũ arĩa tu mokire gwakwa nyũmba tikũmagweta nũ nĩ makenirie ngoro yakwa tondũ matigire nĩ mathiĩ gwetha ndawa ĩyo mheshimiwa mamenya gũkũ thaa mũgwanja cia ũtukũ o maũria kana mũhunjia nĩ ekũhota kũrĩa kĩndũ nĩ tondũ nĩ karombokete ona ti maũndũ maingĩ muthani ngiarogocwo no Ngai witũ nĩ njũĩ korwo nĩ mahoya marĩa marahoyagwo mahonokie muthuri ũyũ wakwa. Amen. Amen. Nĩ angĩhonete korwo nĩ mbeca nĩ njũĩ nĩ angĩhonete Amos witũ gũtirĩ ũndũ ũtekĩtwo muthani ngiarogocwo tũhote kũgitĩra muoyo wa muthuri ũyũ wakwa kana wa ndungata ĩno yake nĩgetha oke gũkua atĩ kĩ oke gũkua Maina witũ Reverend Maina nĩ anjĩtire na tũkĩarania nake ciugo nditũ mũno akĩnjĩra hoera ndigana kũmũhoera ndeyũrie ciugo nyingĩ mũno Reverend Peter wa Gatanga no ndahoire na akĩnjĩra we koma ndirĩ na ũru koma na ndakũhoera thayũ na ngoro yaku ndũgetĩkĩre yũrwo nĩ hinya na ũrore ciana cia Ngai no ndorere ciana ciakwa muthani ngiarogocwo. Amen. Ngita mwanake o wakwa ngiugua ndũgathiĩ wĩ ũtukũ ũke tu mũbĩa witũ akome hau na niĩ njikare haha nĩgetha mũthuri ũyũ wakwa nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndaigua ta ngũrwo nĩ hinya oke anyitĩrĩre. Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai nĩ mũthuri wakwa ndanathiĩ kĩriga maitho-inĩ makwa nĩ tondũ niĩ Amos witũ mũthuri wakwa athire ũguo ndĩmwĩre ũrĩ na moko makwa nĩ tondũ gĩthũri kĩrahingire mũbĩa witũ na kĩrarema kũhingũka na kĩrarema andũ a Ngai na kĩrarema ngita mwana wakwa ngĩmwĩra baba wanyu nĩ athiĩ. Amen. Amen. Koguo niĩ mũthuri wakwa athire ndĩmwĩhoreirie ũguo na ndĩmũnyitĩte ũguo na aranjĩra ndore kanitha wa Ngai muthani ngiarogocwo koguo ingĩhoya tu mũnyitĩrĩre na mahoya ũndũ wothe mũngĩenda kũnyitĩrĩra naguo ihinda rĩrĩ ndĩratigirwo itarĩ ona kĩ no mũrathime tũkorwo tũnyitĩrĩra thimũ-inĩ Ngai. Rũgama hau. Oyai moko manyu ũguo.
ona no mwere mere uguo mwere imoko mare uguo ciugo iria ukwenda kumugwetera mbere ya Jehova mwetirie hinya mwetirie thayo ni muramenya rugendo ruria akoretwo agithie na muthuri wake no amenya thina uria magereire muritu ona hindi twekaga harambe guku kuri ha thibitari muthenya uria twahaririirie ona twekire thibitari umugwetere ikiugo nitiramenya ngoro yake ni uritwo ni hinya ona ndikoi ni kuhota kugweta undu no uguo wamwera guoko ma Ngai witu ni akuigua ma Ngai witu ni akuigua na mwathani uroigua mahoya macio mahoyo ni ndungata ciaku thiini wa ritwa ria Jesu ugai Ngai amuhe thayo gikare ithiru nigetha tuhota guthie na mbere ndirenda gute mahinda muno to ndiramenya mutungatiri wakwa Bishop wa Mwea muheshimiwa handu hangi arathie ota haha na ndingienda athie ataiguite kiugo kia Ngai na tondu wi bishop mugi na bishop muthomete muno ndiramenya Reverend Timothy ekwamba gutuhe rwimbo rumwe ona no andamba